ndere ndaiguire ndaiguire kayariri ndira oire ikinya na ndirauga ni ngumenyithia thirikari ito ya kaunti na mundu gwito waziri bai ni tunyitaniire nake na ni tuheirwo ambulance toka nayo na rutu renda kwa mwanake uyu tumutware thibitari ya Murang’a kuria egukiona urigitani rona ngibara maitho make ni rona uria mahana mena redi mothe kwambiriria mwana wa kianda na guku njohero-ini na ciiga ciake cia thiri ni ciikitwo maundu matari mega koguo ni turenda kuona ndagitari na nigetha atuteithiririe na nigetha tuone mwanake ucio akorwo na ugima mwega wa mwiri ngienda kuga thirikari ya kaunti tongoretio ni bai ni turathiranaria nake koguo kiria kina bata muno makiria ni mwana ambe ahone kana mwana ambe athondekwo mau mangi ni twaritie na bai na ni tuguthiĩ na mbere na gucugurikira ndiracokia ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ndona mwecinua witũ Moses nĩ anyitanire na maũndũ ma kũringana rĩrĩa aramaiguire nĩ tondũ nĩ makoretwo mangĩteire hinya mwana wakwa magego make nĩ marainaina na gĩthũri nĩ kĩramũthura mũno ndarahota kũhuhia nĩ ndĩragĩte mbeca cia mbica nĩ tondũ arabatara mbica ya mũtwe na gĩthũri na kũngĩahũrĩtwo ngoretwo ngĩcaria mbeca na nĩ ndĩciagĩte kĩno gĩakwa nĩ mwana wakwa ahone acoke thukuru nĩ tondũ ihinda rĩrĩ akoretwo ategũthoma na mathomo no marathiĩ na mbere ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa menao mwana wakwa arigitwo nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ngai aromũrathima na amwĩke wega.